Mheshimiwa Regathe wa Gachagua jaba yitu turakunyita ogeni theini wa itura riri ria Nyeri niguo andu aria moe Regathe wa Gachagua nowe wa mauge ai andu aria moe Regathe wa Gachagua daina inagio mauge ai andu aria moe Regathe wa Gachagua daguraga guo ya mauge ai tugiuga the eyes have it nituhitetia nituhitetia kiria ngwenda kuga your excellency andu aya tutindaga nao andu aya tutindaga nao na tukararania guku Nyeri niona Nairobi ndithiaga kana atia ngoragwo ku na dama thikiririria muthenya moigaga Regathe wa Gachagua otuko makoiga ki Regathe wa Gachagua kana tiguo na toguo watu advice ni magurite kabuku gotire mudu tari mugurire kabuku gake gake takairia maudu no mareka atia o maudu magikaga atia na kwoguo tungienda gugutuma tondu Regathe wa Gachagua ukuwaga na ruriri uruwagirira ruriri na mahinda makinya ni turiaria nigetha twire andu aya maudu maria wikite wikeire ruriri tondu maudu mamwe matiaragio ni turaiguana turoni andu maigana ona mabiria kuga guku gutire maudu meke meketwo ni undu wa Regathe wake kurumirira na kurumirira kinyi na bara ciake itiumaga kundu kungi ciumaga gukorwo ni ararumirira maundu make makirima kana tiguo na ithue tutiri undu ungi tuwi tungienda kuga oro u akinye na hinya athiire barabara gatagati tondu niwe wina kura ki cito your excellency ni kuri andu mararari nyahururu ni muramaiguire ni muramaiguire ni muramaiguire murare nao maundu mau maraugire nao ne mao haya tori na andu acio oiki mari oiki mathiete oiki haya ni ndi kwenda kuongerera maundu maingi kwenda kuga oro u kwenda kuga atia inyue ne inyue mwena kigo giake na 2027 ni reka atia ni gukereka atia modu ate modu wa modu akirwo na mitiri yake ti atia modu ya modu yake atia gweda kugo maundu meri na gweda kugo ni undu wa abungi aria marathiete na guku ithue Nyeri twina kiriro ni undu wa Hillside Academy handu handu moke maturirithie marabata nyahururu kwionera kirurumo makiuga maundu maria maraugire ni turaiguana ithue twina mathina twina mo handu ha mathina maito mariririo andu marathie nyandarwa na haha guthie gutubira kana tiguo muronire magithie gutubira kire ni turaiguana nie ngwenda kuga undu uyu umwe twamera riu gatemanuo kana geke atia geke atia gatemanuo andu aria marauga gatemanuo woko iguru tore hamwe thank you mno nie ngwenda kwira mheshimu wa Regathe wa Gachagua ni turaiguana muthenyo uri ari tubatara kana ari twenda tuthie maguru ka turi thie na ndege ka turi thie na mugithi tutakuwa pamoja naye niguo andu ajere ni uguo Nyeri oye Nyeri oye Regathe Gachagua oye asante sana.